Arĩithi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩithagia ng'ombe nĩ ũndũ wa iria na nyama, no kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga ng'ombe ĩrĩ na wĩra ũngĩ wa mwanya mathaa-inĩ ma mũthenya ona ũtukũ, na kũrĩa ĩhũthĩkaga na ũrĩmi na ũkui wa mĩrigo na gĩkĩro kĩnene. Kĩroko kĩa mũthenya wa kana mĩhang'o ya wonjoria ĩnyitĩte thing'a thoko-inĩ ya Kutus, na wonjoria ũyũ gĩcunjĩ kĩnene ũkinyanagĩrio nĩ ũteithio wa ng'ombe ici, kuona atĩ ikoragwo irĩ cia ũteithio mũnene na gũtigĩrĩra atĩ ũkui nĩ wakinyanĩra na njĩra njega. Na nĩ ndutaga ng'ombe ici ciũkaga gũkũ na marigũ, iko njega to iko iko cheap mũno, tondũ kuma na gũkũ mũtitũ-inĩ ndĩngĩremera mũno tondũ nĩ nĩ menyeru na kũu gĩcagi-inĩ. Ng'ombe no ĩkue mũrigo mũnene bakubĩ ota pick up, tondũ nĩ ĩkũbota gũkua kinya marigũ bakubĩ marigũ 100 na ĩkareta na ĩkarete gũkũ Kutus. Tũgacemania na John Mũraya thoko-inĩ ya Kutus na kũrĩa araramata ng'ombe yake ĩrĩa augĩte atĩ nĩ ya ũteithio wake ta mũrata wa hakuhĩ, kuona atĩ nĩ amĩhũthĩrĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10. Ng'ombe ndĩ nayo ta mĩaka 15 ndutaga wĩra nacio, na nĩ nyonete umithio wa ng'ombe, tondũ wagũra kagombe kanini, ng'ombe ĩyo ona ũkĩthũkũma nayo ĩthiaga ĩgĩkũraga, koguo ĩtĩkoragwo ĩgĩtĩnĩka ĩkoragwo ĩkĩongerera. No wagũra kĩndũ ta tukutuku ona ũngĩmĩgũra ũmũthĩ, rũciũ ũngĩtua kũmĩendia ũkũmĩendia mbei nini gũkĩra ĩrĩa ũragũrire kana bikibiki. Atarĩirie atĩ ng'ombe ici ciendaga kũrũmbũiyo ta mũndũ na njĩra ya kũmĩhe irio na kũmĩkĩra iratũ o ta mũndũ, na nĩguo mahũngũ maya matigathũke barabara-inĩ rĩrĩa ĩrakua mĩrigo. No ũcemanie mũndũ aumĩte Kĩmunye kuma Kutus na nĩ kilomita nyingĩ, wone ekĩrĩte ng'ombe nginya iratũ nĩ ũndũ wa kũrĩkanĩra mi, tondũ mabũngũ maya no nĩ marĩkaga nĩ rami, koguo nĩ ma prefer gwĩkĩra iratũ. Na nĩ tuonaga ũkui wa ng'ombe wĩ mwega tondũ ng'ombe ĩkoragwo na hinya nginya gũkĩra bunda na nĩ ĩkuaga nginya gũkĩra nginya tukutuku kana 1200. Ng'ombe no kũbũna kũbũna ĩrĩe ĩbũne ngirini, gũtuĩra thara, nyaki, ĩcoke rĩu ũmĩmenyerere ũboro wa kũmĩrũmagia cumbĩ. Na ũkui ũyũ ndũthiragĩra nduma-inĩ yaingĩra, kuona atĩ icere ritũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya mĩhang'o ya ũkui ya mĩrigo no ĩrathiĩ na mbere, na kwĩna nduma na ng'ombe ici irĩ o maitho. Wa mwanya nĩ atĩ ng'ombe ici nĩ ihotaga gũthiĩ ũtukũ ikuĩte mĩrigo ĩno, ũndũ ũrĩa ene marauga atĩ nĩ kumana na ũmenyereri wacio. Na nĩ ũĩ mwene, ta rĩu ĩno mwene ndĩngĩmĩbũra ĩtingĩthiĩ, rĩu ĩbũragwo nĩ mwene, ĩĩ. Ĩrũma nĩ tondũ nĩ yamenyeririo na ĩkoragwo na mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩthiĩ nayo ĩ, nĩ ĩrũmagĩrĩra ũrĩa mũndũ ũcio ũmĩtwarithagia ĩkoragwo akoragwo akĩenda ĩthiĩ tondũ gũkũ gwĩ kũrĩa ĩtwaraga indo. Aikari a Kĩrĩnyaga nĩ merahagĩra ng'ombe ici na njĩra ya mwanya kuona atĩ mĩtũrĩre yao ĩkoragwo ĩrĩ mĩhũthahũthũ nĩ ũndũ wacio ũkuui-inĩ na ũrĩmi ũkagacĩrithio nĩcio. Ũcio kuma ndĩ mũnini nginya rĩu no nyonaga nĩ irutithagio wĩra. Tene nĩ ndonaga mũciĩ gũgĩũka kũrĩmwo nĩ ng'ombe. Kũrĩa twarĩ tũrĩme twĩ andũ ta mũgwanja mũthenya ũmwe kana mĩthenya ta ĩrĩ, ngona ng'ombe nĩ cioka ng'ombe igĩrĩ na ciarĩma na mathaa manini ta matano ũguo, na makarĩkia wĩra makaingĩra mũciĩ ũngĩ. Ng'ombe twaruta wĩra nacio nĩ ikoragwo na ũhoro ũcio wa gũtũteithĩrĩria kumĩria mĩrigo na njĩra ya mũthemba ũcio. Ĩ hihi gũkuithia ng'ombe mĩrigo nĩ wega? Mũteteri wa ihoto cia nyamũ Peter Ndung'u agatũcokeria kĩũria gĩkĩ agĩtĩtĩrithia atĩ citiagĩrĩire kũherithagio kuona atĩ ng'ombe nĩ ciguaga ruo o ta mũndũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ moĩ bata wa ng'ombe nĩ iria na nyama, no kauntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga bata wa ng'ombe nĩ mũgarũ na ndeto ĩno, kuona atĩ nĩ iteithagĩrĩria andũ gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya na njĩra ĩgiĩ gũkua mĩrigo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩrũgũya kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.